Kuringana na Kimemia kaunti ya Nyandarua ni itigitwo na thutha muno uthii-ini wa nambere, akiuga thirikari ya kaunti ino ni iremetwo kuiga mitaratara iria yagiriire ya gutigirira aikari ni mateithika. Hari utongoria na kuonania uria mbeca cia muingi ciagwo ni kuhuthirwo na maundu maria ciagwo ni kuhuthirwo nigetha wega ucio wa mbeca icio ukinyire muthini wa kangwe ura wa mwisho piu akione mbeca icio cia thirikari kana tiguo. Ciĩgiĩ gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua, Kimemia ni amenereirie kiria augite ni mbara cia utongoria gatagati ka ateti, akiuga nicio irakururia mihango ya gwakwo kwa university kaunti-inĩ ino. Ni njui rais ni enda gutuhe university tiga ni mbara ya utongoria ati kuria gwakwo mundu akedate yakwo gwake. Ni njuga twake university kundu kumwe yako kalau to make sure kone kuria kungi sub county shigi ciena campus. Kuringana na Kimemia, andu aria matehotete matikoretwo makirumbuiyo na njira iria yagiriire, kuona mbeca iria ciagiriirwo ni kumateithia ikoretwo igitahirwo ni andu amwe thirikari-ini. Na mbeca icio guteithia andu aria matehotete, ako ni mutumia wa ndigwa, ako ni single mother, ako ni muthuri wa ndigwa, ako ni andu aria akuru matangihota guthii. Mbeca icio cia thirikari ciuka guteithia andu acio nigetha mote gukira matone na itonga iria ciikuo na citonga igateithio. Oho Kimemia ni oritie ateti kaunti-inĩ ino metheme na uteti wa kuhakana giko na akoria andu meke kambeni cia thayu. Gavana Waithaka Mwangi ni akoretwo agitetera akiuga ni agacirithitie uthii wa nambere. Handu-inĩ ha Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.